ndashiri ya maro ne na muigoruri ne mabega ona nige wageru papa yiga lepeona nene kinyuru ndo cia mwanya muno makiria harucine rwa umuthe ngwerio ringi na ngwa mukire thini watufurira ri kiuma ngoine itharine rito ria gatatu ne twatwarithia wega muno makiria ni muthuri wetu PM wa bari ya wa mera mari na muthuri ukiumita kure gwa TVET agitagwo president utikire ndu tangaje na matwarithia wega muno makiria twamenye mundu maingi mege menyera githomo turamenyaga na nema ni tukumetha mari no mundu umwe wa kumakure thini wa ministry ya githomo horo wa githomo ngano wa rehire thina atuthie na mbere kurania ciuria tugicokagia nginya riria twakorwo tukire na kihonia kuma kure gwa primary tore turamurikire muthenya wa ira TVET na tugithie na mbere nginya kure kwa university ne jwe maundu macio mothe tuthie na mbere kurehera no tucenjie ngia tuingire tumurike beu jithe tumurike athuri tumurike atumia todo o very maroretio johine ando akiabu na murajigwa good morning korea kudowita wo nyadarwa kure gwitwa rufaga dekira poster na twina mutungateri ndaronire ando makiurania tiga kuga no kiabu tu ona kure gwitwa rufaga ati johine ingihire muno macifu na mwaregire gukorwo mukirwa na johieno ni nyutwa katwaririe nigetha tuteirie kuthara rurire rwito twaririe kwira namba itu ya gifugo mugoje mwekeda mugoje ithatu mugoje mugoje ithatu mugoje kure go Facebook wega TVKE na mutabu itu wa Twitter atwega TV tuweko tukiorania kiulia geki ehihi uwotio wa dawa shia kurefia toko wali ya ginyari ehihi johi shifa agone igadhira mwadumo shumothe odumu na dawa shia kurefia shia guedesha shia kumeria shiga adhirari kiuni kio kiri getu kire toko kwa tukisho kia mudhe nyawo mudhe na tumenye ne kege kirato mashia na toka shirera wega na odu dhau shiga kuruo shikire nai mwadumo shumothe toko kwa tukisho kiri shulishi na mutu ugateli Bishop Josephat Njoroge kuma kanitha wa JRCC na toko kwa tuinake mudhe nyawo mudhe kwa hiyo kwa kiulia ina bara na kutumana hiyo kwa hiyo kio mwenye wa mwuthe. Good morning Bishop. Hey, morning sana. Oro mwaka mwero. Mwaka mwero tepo dikite wega. Hey. Todu mwadha ni akiri ibele. Negua. Kole tu akiri mwega na mwehoke ku. Negua. Noga huu kwa nyukwa wega. Tutire na uru. Huku otari tu alito wega TV ile. Ndiyo tu lega. Alright. Ndi toka kena muno. Tuelewa ini wa mwaka mwero. Mwaka mwero. Wa 2022. Ni mwaka una wiki taida tu. Matuko na wamaragi dhia. Yes. Lehu ogeidhia mwerali wa wega TV. Ashoke weta abrukia. Okay. Nida kuweidhia mwerali wa mwega TV. Jitawo Josephat Njoroge wa gitawo kana Bishop Dr. Josephat Njoroge kanithani kuria Njiru Kangundo Road na makiria moguo tukoragwo na ibada sito every Sundays na weekdays na toguo weekday mutongoria wake amagitagwo Sauti Mashinani kia huje makiria mangiri guthi na iguru ko mekura mashinani na ni mutongoria wao na mwaka wa mweri wa 3 twena mugeni uroka kuma Cameroon kono turahe kunyitoge ni kasarani na umuthi twi haha twi na muthuri murata wakwa haha nigetha twaririe uhoro wa ndawa cia kurebia tondu ni itwikite tari national disaster na riu koguo ndukaume hau mitambo-ini ni tondu ni njui ni tukwaraniria na heo handu tungiteithania tondu bururi uyu no nginya tuore na moko na maitho maitu na tuhote gutarana tukinyukithia ikinya koguo ngai witu akurathima na he muthuri wa andu mangeithi he muthuri wetagwo Bishop Muthaka all from America ajira ndikagerie kwaga kumugeithia guku tondu nake niendete station ino ya wega koguo Muthaka Bishop amwikira ngeithi citu haha twina muthuri murata wakwa haha niguo na sante sana ngatho cia mwanya muno makiria atugeithanirie kuu guothe kuria Washington DC na kuria na matura maria mothe makiri kuria kundu gwitagwo America ni ngatho cia mwanya muno makiria mutungatiri akitura ni uhoro wa ndawa cia kurebia na ndiramenya ni atia kurathie na mbere ruriri-ini rwa gikuyu nganirwo ruingiririo ni ndawa muno ndimenya ni atia kurathie na mbere thaici ungithoma ngathiti muraga niyo ihari iguru uhoro wa andu kwihitha ni na maundu macio mothe na no nguwite nigetha tukorwo tukimurika uhoro ucio na uhoro wa ndawa cia kurebia thiini wa Mount Kenya Kiambu ni ukumenya ndawa ici citi ciathira njohi ici citi ciathira wathii kuria gwitu toguo ndakorwo ngitarĩria tukiambĩrĩria ndekerie poster ndaguo uhoro wa Kiambu mundu arajuria wagite kambu ya Kiambu ya kwanyu watigiragwo nikii kirathii na mbere thiini wa ruriri rwa gitu gwitu ni Elbago kuria Naikuru ati kundu kuona yehereirie muno kuria kundu gwitagwo Moro kuria Elbago maduma ni kunyitanite muno niguo maranjirire niki kirathie na mbere thiini wa ruriro gikuo tondu ni uroneka rukininwo ni njohi umuthi muthikiriria na mwiroreri
tukwa baturo le atiriri hena mundu letwa munywi wa dawa kana muhuthiri naguo na hena mundu letwa mwedia wa dawa isi na andu amage okirego mariri ni arutuingire county ni ri no haritu na hena riu hena munywi muhuthiri hena munyitani na hena mwedia andu atatu ayo mage muri ko ri ngegucokeria kiria ukiariri tungika tenege tha ihuke nige kana ithira thire kana ritu nduri wanga tingigithira anga bio ni ta addiction but what ole ingeda kugane atiriri twina thina wa mudu gwitwo mwedia tondu mwedia uyu ri akendia dawe no ri ni aramenya ena faida hariwe Nari ko guhena mudu uyu nakereto munyitani tutari turamba kuingira ona madhara mamayo niguo tondu riri tukimonete uri acie ko cia dawa ni cio ni tucionete tugakiona uri andu magurukire tukona uri andu maregire kugia na micie igakwa micie ni ni mithiru andu ni magithukanire ni kuthukire fiu niguo guo ri hala to ni kumurika muno ri tutanathie Murang'a kana Nyandarua kana kuria kungiri Tone ta national disaster tafoto toye mudu uredia mudu uredia na muhutheri na munyitani tono nginya ko na mudu wa kunyitana wako wa wina bagi ugakinyitwo ko wina shanga wina gashoshi sibwe hau ri adu aya tatu niyo main key idukitie bururi tondu ri mu taru dora gohoro wa kindu gitagwo prostitution kana umaraya niguo mirito ngithiaruga miharia kako inangeri age niguo age mumuguriri diwisiria ni agacoka horucio yaguka munenya wa mbere age mundu akimugura kana mundu amuria kiuria oke wa keri aona ati mundu akiuria wa gatatu ni aguthi kuiga kahoteri kana ethe wiro ngi angiruta riu koguo mwedia mugurirwo ni andu mekwenda makirorwo na cio dawa ici ri nituonete uraciikite thiini wa bururi witu na thiini wa muturire wa mugikuyu handu aruma tukona riu haha mundu uredia ri ni mugitire muno na agitiritwo ni mumunyiti afitha maafitha afithi kuri na masifu agitiritwo ni mumunyiti ndina kisio na thaici haha kamukunji nio ndirahangira ya muthuri ucio uraigua akigeithania aretwo muthaka ni thathi na lanyita mikore iyo no riu gakora ngirwo atiriri oku thiini na haha kwimenyega no marekio na ni uguo marite kuma hakuhi 1. something na njira yakuga ni maratwara andu murimo no marekio riu ni ona haha nikio tuiga munyitaniri angirorwo wega na andu aya makoragwo me maitho mao ri tondu ndikikiigua turabiki hena thigari manyitaga riri kana rĩtwa rĩa ũrĩa metagwo magagĩkora magĩthikwa ihakiri magakĩnyitwo nĩ karĩtwa metagwo rĩu andu aya nao akũnyitana twanjĩrĩrie cibũ twanjĩrĩrie acio othe korwo mamenya ũguo no ũrugaga njũci ndĩa nĩa ibango ĩmwe nini rũrĩrĩ rwitũ akiru ri cibu ri muthamaki wi kuora ici ri ni arakirora macibu na ritwa na irora riega na kamucara ni aramaririthia uria mangiteithika ndakiru ri ni ona atiriri generation ni agagitigwo thi iki andu mathiro the ri gwagithira andu maguruka ri angi matuike zitagwanga hekiritwa kirora magituike useless wateithika na kiwe wi cibu tondu we no turona na ni nendagia canga ni unake nendagia butha unake nendagia dawa cia bangi unake ni waci agwitheca unake endagia ici riu we nawe muthigai ni twagutuma thiu kanyitane ni agithiane ukanyamu ni igathira niguo itingithira bishop ndaigu agweta players atatu thoko tukiongere hena players wa hena atarani hena kanitha na hena aciari thoko tukiurania andu aya ri mara play part iriko no tutanakinya hau ri tureketurania atiriri ne twarera kana gaka ge kanini ne kamwana kana ne kairitu to nginya iritu nio maraguzia nginya bangi anga muno kairitu gaka nene hari maracoka magathi boarding school ari angi nao magathi college ari angi nao magathi university watwarite mwana e mwega ugicoka kumugira ringi midi ri kana mathira nguhori ri ari university ri agicoka akora ne abiriria uko akihuthira niki kimarathi makaheo thukuru kana niki kiratuma mwana wa thukuru akorwa gicenje okay kwina aspect maita meri
influence number one. Neguwa. Influence ile gothi mwanoyo akore kouri ya ndwale akora ri maumite matura mwanya mwanya. Tauno kuno olele mwana wega ona mitugo ega muno ona rigi murere kwa nyumba ya mutugatiri. Mori uri akinya kule ciana ciothe ciatungatiri kuri ciana ciumire Mathare ciumire kuri akungi kuri kuri ciumire kuri akungi ciothe ciatwara thukuru ye kuri maumire guitonga ciatha kwa fodi nyumba ya 2 bedroom na ni kuri mara ona 3 bedroom kuri wa nyumba single room marere iro hamwe mitugo ya mundu wa 3 bedroom na 2 bedroom mitugo ya ciana icio irona ri tiwe cirone kasi ya mundu wa 1 bedroom kana wa room imwe kwai Tolori uli mwano no arane neha, nera no uli ogori asiaro, ala asiaro makomete hagete ine, iru kogo na kuri siana yera ago koma, mituko shu nera ona, ide no ke muri iwu, ide wa famiri no asi ugoro mukana wa kiriya, nima rero yera, nima di dukuru me na mituko eyo, nima kora mwana wa mutu gateri, kana ma kora mu dori ogori ete siana yera, nima dia kumu nora iso, kou, mono yoka, katikatiri hali yori. Mwanosho ono mulerete ugucoka rya kiriri ndugukora mwana ore warerete ugukora mwanogi wakora andu no tasero kana kundu gwitagwo rumande ungikagwo mwana waku ni atwa rumande kiri uri ungihota mwanosho umeku tondu okaga mowas daniura athire athi agakora majaji agakora ma prosecutor akeroginyura akagwa igotine ruga ugiuka wene atini mwana waku la discipline gari wakwa ni hidi atweka so was the same case to our schools ya mwana oyo athie na ni moyo tena mitugo miega athi agakora andu angi influence ira ikuri ari akona ni ingi kumukira ikabidi ugataru mahe my son that was Victor ndam twarie thukuru muite gukigweta ya kiro anganira thukia maritwa mene dadi nu ya jirire dadi duta guku tondu arajira imwana ira mucokaniriri kamwe no atwikire muithiramu na tondu hena ithiramu meku maratukana na agakiru heo mehitwa ku riu akijeni ku dira githie ngikiuririria ngikirwo ni guthia gogo ni turageri guchunguzo ndu ucio no ni tureheirwo cases kugo mwana thikuri ari ona nginya arimu ri ni marore atiriri ndu muri ni kigithia na mbere utuku kana ni kiciana cingira kurathi ni kuigoranite na kesi ingi yake na gukora tiriri hetwa ciana ikoragwo nacio ciikuu ni irenda tura wonire atumia ri maciaranira ciana umwe akihinya wake agikua riu nake uyu ri ni atwikire failure in life ni arenda uyu woke mweru ri na akeingire mutego-ini uriku riu kuigwo ni arathukirie nginya uyu woka nginya kuri arimu kaigwa the end of the day ona mwana ucio ni acenjio kuu koguo ri thukuru ri no njuge no ituike undu ungi ungituma ciana citu ciona ciana mitugo miega cingire kuria na ituike ciana ingi koguo arimu mena wira muingi bado koguo kondanyita wega statement iyo ni horo yumainie na turathie kuria tugakora ati ni wakora andu anene gukira nio riu maragubundithia mitugo ingi na ugetikira kumiingira either kia hinya kana ona kwiendera tondu angi ni ta kwiendera ndacoka ndaigua wahutia kaundu ngwenda ukindire wega uhoro wa ati mwana ni aroka agakora baba wao ni anyuaga mamu wao ni anyuaga rĩngĩ brother yake ni anyuaga ni gucoka akobie kaundu gaka kuma na hihi uria onaga kana maundu maria arona rĩngĩ muciĩ ihe ndĩ ndarĩtie haha ĩ ngiuga he kĩndũ gĩtagwo 0 to 8 years 0 to 8 years rĩ mwana ũcio akoragwo na cd njerũ ĩkĩrĩtwo rwĩmbo kana ĩtekĩrĩtwo ciugo kana ĩtekĩrĩtwo anything that cd now rĩu cd ĩno rĩ kana kau kuma kaingĩra nda ya nyina ĩ arĩa magĩthomathomete nginya mĩgambo nĩ karekondaga ĩ ũrĩa mũranegenania kena kũu thĩinĩ ũrĩa mũranegenania na mũtumia waku ni hĩndĩ agĩa nda wanjie gũũkaga kũu wĩ mũcererĩ nĩ ũranegena nĩ karekondaga karĩ ona kũrĩa
ura karakura no kara rekodi ni CD no ira rekodi riwe dire gashoka yumeri ukona mwana na tuhasira tungitu tari twa kawaida ena tuma udufani no ni tule wewe kirire hidire mwari kire guko mana nyina kana mukigya mwana ucio ako ni CV dino anda ya nyina ari iudire mwajiririe ri ala mathomeire maudu macho ma 028 years ri ni kara conceive kare okuria na gakanyita ruka umwe kawa kumaga kanya mukangi utaranda Negasoke gokei, gakore baba waone munyi wa bagi, gakore nyina nake ri amwira ga gutha, tuntu ara tuna ne riu, ni go karona kare okanini, teka teka flexa budi tauni, ukore ya ndo ameta go huka na no aitu ni ciana citu, kana hihi cukura, wone kana kau karaje gukuhoya bia, kaiga no, nipe, nginya gari ni kago, nipe, no ni kanini, no kana kau immediate ka girutu hau, gatwaro environment yigi igashejia niko gukanora gakora family hana gakora gobwo ni ugateithirio muno ni mwathani gakoro rio bare yako ni amuthebo ngi no ni ge ku adapt ithe adapt nyina ka adapt brothers yako gakinya miake nana ni kindu kingi tarungi wa mwana wa 028 years umuntu aregitha kagonga enu uthi munene gutu yajikoro ne nugu agoka kiruga mitini uthi umuntu are America ne mundu kairu gauka kere githugo I gonna tell you I gonna ndu kali go kamundu gaka ni go kairire ri ni ndu ikareta my gonna no agato ala ikaba wa go we munze ne na ni kamu gikuyu koligara hari hari wa agato ala na iti ya zile ko dingi ni na CD yo kira kira mukirwo ni kyo kiu ri ukora ginya ukora thikaci ari thikucho na kana ni garerwo ikaje gucuko tucirito twa rasta ni to tubito rasta gage ko kali ribisi eta kwa lebsia ni ake ni cita kwa tia ni sio isho isho di isho ni kike na mara mani kaje wiki wotene kona yu wewe waguku wewe gi kare okanini lo osi yori uga gedio kia bataga bishop katura miyatiriri ni hali no horo wa maudu ma okoro ni tadi ganiro wakoraga rege family ya ngania kaudu ko gathi te gafuate te gwe ithalitwa kana hi aria akoro kana aria keri kana hi ke hi gado wakora kaudu akare chokera we chokera we chokera hi no okoro odu ni okoro we ancestral kana hi no mawitikio I can say kaudu okora he family uko kwa no jo hi mari othe kana hi ka he mundu okora gwo akirumiro ni undu ucio wari uri akuri we ni tola menya maudu maya ni ta we mutungatiri onawe Liwe ke guyo na muthikireria uthikiria wega mu tondu ajuria rulaini yakwa ri ni ngi yume a public niguo ajuria rulaini yakwa eke guire ugithome fukuri tagwo macakaya ithano kamuhari ga 17 ire ugatiriri ni ndiari ho hinde ya baba na guka ndiari ho ona ndiari ura gwathiaga no maundu maria ndire marangora thiku ici ri nitakurihira ndirarihira maundu mekikire tucoke handu hangi thini of kurita wo Joshua chapter 6 verse 24 Joshua rikia kumomora itura ugire atiriri mundu uri ugaka itura riri uthingo ruru ri kuma mwana wake wake ambiriria na wa muicho ni agakua after 600 years later ugiuka muthamaki umwe utendire kumenya uhoro wa Joshua agiaka maundu mara magwetetwo ni Joshua makimunyita mwana wa mbere agikua na wa muisho agikua ruthingo rugithira rwa Jericho kote urende enda kuga ni atiriri maundu maya ni ndiganiro Jesu atangiingirira ni ndiganiro kwanyu kwari kwa ndua ndua ni nyamwe ciaruaga njohi na ruhia kugia gwoka gwiku mathabahu maku break the ruhia na ndua inyuo na wago mukinye university ugekoraga wikira ni uranywa munywire ungi ithahana ni njeragi uhoro wa maundu macio muna njira deep muno to taru ngirwa life ya Moses Moses wa bibilia ri gutwikaga atiriri aciarĩtwo mũhĩrĩga-inĩ wetagwo Levi kana Arawi Arawi thĩinĩ ũrĩa warĩ wa mũciĩ wao kana raini yao kana brand raini yao wagwete nĩ wa njogotha
yari ya marakara kugu musari ona ugitho max dasi numbers 12 kiro ni mudu wa muhoreri muno thinyo wa thiri no ona horereti uguo hariri rakarira aguthinagia mathani aga yaki aga yakauluka wega ni ndiganiro hi mutungateri ndiagikwira ni ndiganiro ri ugaikora atiriri ni atigirwe marakara na nikyo ginya dakinyire kanani ni undu wa marakara tondu thakame yao na line yao ya marakara Jisuri ari 100% human being 100% mtika usually agaki nari ngai 100% no kagushiariro ku okagushiariro itura letagu gukulu itugo muhairiga wa Juda Juda na problem yao ere ari neneri yari uhoro wa gukuaga tene gukua premature death kugo Jesu ne ngai ri na ha mono ni 100% human ri akwirana that thiri na kuna that thiri no do aki tondu hari aciarirwo karaini kare aciarirwo kuno wikore ukinywa munywire biho menyaga niki ejara girie githungu mutaro eriguo no ndigwita guku ona igwo ginyo amaletwa wakora riu mundu macio nturi ari ni raini yako ni no gwenda twikiraga post kanini twikire twikirie tugicokereria ri turani horo wa kindu gitagwo stress kuratuika te manyuaga njohi meherie stress airetu na odi maranyua njohi ni maundu ma relationship mai ni undu wa maundu macio ni uyu andikitwo thimu ine ni subua na batano riu athia gakora ni subua akamba kamuni tugicokereria ri utuire ni njera njega ya kunina stress na kwina andu marauga atiriri arume ni o maranyua muno ni undu matihotaga kwiaria tugicoka ri tumenye kana niguo kuhana na airetu nao ri utuire maranyua nyo neke mutugatiri twi nohoro mwega wi nohoro mwega eh tugicokeri tukakeri na ndati we asante Roadshow ti roadshow utari na ngari ikinyaniri ikiro yake riu na ngikuhotithia kuhungura mena yothe iri orongoreirie Ere roadshow ya kiuteti, product promotion, kana oegeo yode, ni ukufatara gari ere na sound system jega, power backup, oate, wera dogero gama, gari etureto, na ikage miowega, na togo tu, gari ere ginya na VIP area, ni odo wa ukinyaniria maudu matiganete maku kiube, kana we na arata, reke roadshow yaku, ikoro ere ya mwanya, ya ukinyanira, ya umithio, Na maya mothe no makinyaneire wena gari ere fatie na nikyo twi haha gukuruboya twariria kuhitukira 0722 264851 kana 0721 133662 Rushio rwaku na rwajiarwa ciaku ni rwabatana rwa mwanya na ndigu gukinyaniria iroto ciaku urabatara gukorwo wigithitie muthitho waku hari kambuni njihokeku Gawema Sacco aya nio mehoketwo guoka ni wigithia kumana na wigiririki wa gikiro kia iguru wirainĩ wao we mwikari wa Nairobi Kasarani na matura marĩa marigicĩirie igithia na Gawema Sacco kũrĩa wĩ mũndũ kĩũmbe ũrĩa yandĩkithia na ciringi ngiri igĩrĩ na ngurubu nĩ ciringi ngiri ithatũ na kuma hau ũkaigithia kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtandatũ nawe ũgakorwo na mweke wa kuoya ngombo ĩrĩa ũkũhũrĩrwo maita matatũ ma kĩrĩa ũgũkorwo wĩigithĩtie na ĩrĩa ũraheo mĩaka ĩrĩ kũrĩha na njoherera cia ngombo nĩ 1% reducing balance kĩgĩna kĩnini kĩrĩa ũngĩigithia harĩ mweri nĩ ciringi ngiri ĩmwe mĩthemba ya ngombo iria tũheanaga nĩ school fees loan business loans, shamba loans, development loans, education loans na emergency loans. Tusherero afishini shito, Max Plaza, kungedhanira na Kasarani Police Station, third floor. Hunters, ne Hunters Stage, Dean's House, hakuwe na Equity ATM na kuo Kayole Junction, ne Junction Plaza, kuligania na stage. Ohono tuhurethi mkuhe tukira, 0207852337 kana 0702962069 Gawema Sacco Managing Finances Together
gatho cia mwanya muno makiria ni tucokirie turathie na mbere kureri uhoro wigimaine na direct ya ndawa cia kurebia na uria tungiwe cinyihanyihia muno makiria njohi cia ibango ndu gigwitwo bangi andu ni macigucirie ciahanire thigara ona thigara onacio to njega onacio andu no maragucio na makiragwo ni cirathukia mahuri na maundu maria mangi mothe nikio tugigwo gutwarerie tumenye uria tunginyihanyihia maundu ma mothe tutanaikiria twina bishop Josephat Njoroge kuma kuria kanitha wa JRCC tukugite nitukurania kiuria kigamainie na stress uhoro ugakora mundu wito bishop ati oria mundu aranywa nikiri akura dina stress ndiratigirwa ngani ngania niki kiratuma na keije makoro makiingirenya na dawa cia kurebia na njohi na turania atiriri ero niyo dawa ya stress bishop yes ole game dikeria to agicoka kukwa bete gwikiria hanini ina gukinywa kirathi kama ai ikyo girathi si ha ni uhoro wi ha ni muiritu o ni mwanake o mundu na karugano gake taruthi kucio rakora mwanake ri nagwa wa mbere ena iritu ta 10 no da da meraga kana ena 10 no amandikite subwa na bawanu ringi wi subwa na baithano todo na mwetia gagathimu angafea agathie na credit ni handu hamwe te marito hamwe te subwa riu ri nake ni muiritu nake ena kuma 15 anake araigite raini uno ajuiri uno akiratu ugangano wa furaiti anga wagwika atia na heno ri ri original ene deka ga research ya umaraya hindi mwegithitao ni mongari no mwakinjira heno ri original uri ajugwa ni we no aya ngini biashara ri muritu ka mwanake uyu ri ucio ni undu umwe ungituma amenye ndakoragwo era inini na ndari handu ri ena baicio ena baithatha tu kogu ndari thini wa mwanake relationships ni tumite ri twingi maingire maundu maya na influence ya ishera na itumite na wagi wa mawira muthomire wathoma wacoka kabira karorona ri uthi nginyo thiwira wa nyumba nginya hakuhio tuike nginya huka inu ndwa na wiyanga ni ndwarike university mawira ni magire fiu aya nikiona nginya ya macungirira to dawa tu cira cia kurebia mundu wa ngai ona nginyagia nehe na maundu maretwo kindu kiritwo depression ira umira no ndu ama wagi ma wira ri no ngende gukumakia mune ngwire ona nake thiku ni mararuga mafara na makarega kuhikania makorira kuria matura mara manene mara maitonga magathi timu timu thiku citira ciate ciekagwo nigetha ati miri ikorwo I miega hihi riu ni jimu nigetha githiriki yake kikorwo kina six pack nigetha hota kuruga mahari ari akione mundu ngimugura na itumia acio riu mena kuu ri no demand is the mutire ka wega maragire nginya iritu makihikani ku to dawa tuna mathina maingi tondu na tumia maragitwo ciuga mamiri ni maragithi na ngari ndito akaroga makarora we na githuri kiega kauga uria maragithi nake na ku matura macite kwenda kugweta ni mariko koguo ri beu jithiri ina ni murikitwo na jirane ne muno ni ngoma koguo to dawa tu theri kwina maundu mangi maingi maratuma beu jigi yage mwihoko na nikio mara kira kigo kuma kira stress aciari ni waya nao ni makinya handu na ma burden ciana ciao handu hama monie wendo ri ni kuma push out kuma kumariria uru kumaruma ona ithi wethe cia kuna cini gwetha ndethire yundu nyingi ru mwana ke ucio ri wakora kana muiritu uyu ri tigwo gukwa influence tigwo kwa gutigwo tikwa ciari ndari handu wakinya nao ningi kuri ahunjia na mangi mahe muoyo ri nao marathi kumahuthira na njira iria itari njega ri mwana ni kwenda murikwo na maitho meri nigetha aheo mwihoko wa muturire tondu generation no nginya ikorwo ikiri ho koguo hao mbeu njithiri ni ngiuga ni atiriri ona makinywa ndawa na makinywa nyamu icio na kuingira stress ni kuri Jesu mangi munengera muturire wao angikiaga mwihoko kundu guothe na macoke macungirwo ni twaka a healthy nation wa future ya rucio naguo naguo atariria wega uhoro wigimaine na riri andu aya megwitwo mbeu njithi airitu na anake no njohi ino ndabara ri ndathiä kå rä a gwitå rä ngakorwo na athuri nä maranyua ugakora nginya rä u hende njä rä gä te kå inå ka rä ndä na mathigå kå ugakora coco wa mä aka 70 arathiä na kä ndå gä tagwo mkongojo no ena kä ndå gä gwitwo njohi nä anyu
Tono kuwa mudua sevente na akire pire mwana kautiko gaga tatu umudu yu ena maroho makwa kiki merera maale tuko wetaga maisho no matume ginyo wakula na kamukwaju o kenyua gabaki na nyamuita wa addiction na aki girire muiri kogo nore waka dhuri kakuru nore etia baki nore etia shanga nore etia murati na budha waka dhuri kakuru na kakirona kwa kirohoki unokire etia nikio kira anyota kirohoki number two haya dhiru matakiri ya 70s na hali mishina unekire hile dhina haya 50, 40 and above mishina unina ma relationship ma mishimi karire kuri yari ni madho gomo nile mitwe ni magire dhaya umudhu ni agiru gite yonyuba ya na keo kone alaki ugama uduma kena kena agiru gite yonimudhuri yu bara ishi hiri mirare kiriria adu kwe igiria maruwa atene kuri relax atida korode ma hairi atene uduju no kuhudha hudha ida kode na mahai yu mahai maya hii nino demere mahai maya atimeo todo hidi muetene li nida hudhira kafagini na hida nyuma fagini kimuno na nidirika na hidi muenda igiria wakwa nyoba dina mirirogo dina mirirari diyo kiride dokiye kuhudha hudha numai frere keje joro dina mirire dina muka nigida ikariye doga miteo akije joro duina mukite yu kia kurigo guina maka ni wika gajia kuruga dekirire irio shube maita matano ati ni mahai ni mahai watu kanero maita ugiria ni wanda yule irio shuni siyare hivina haya gishoka hede gini gimuru gya kijira tiri arani wanege dheheri ma stress gimuru ni mariko hivina nagadhire karagi ya muno gimuru ni hidi wogere la todole hidi wukunywa besa wukira rushi ni dhile wa dona dhama so geri ule wukweta kwali na mudo sio wena dhile wake kana neyo kushonia kana nefegi dhani kwe igiri ya johine todo ya igira mwiri tukwa jokutu wa rehabilitation ya igira mwiri todo ni ukiwe dawa isi si igira mwiri dhakame inewega dugi karote uwezesa ndugi karote kunywa ndugi karote kugusia yego biginye kigire piyo gina ko lutago ta control again ubu tana igira mikiha ine no tuguteithio muthi niguo yes hena igirite mikiha ine na niho ndenda tuke nigetha tumurike horo wa addiction no tana huti akiri ke bishop ri niguo tareke tura ni atiriri kuri na bayo jithe me gukunja marauga atiriri ni nyuaga hide ya occasions ri he mudu kuri ni nyuaga hide ya birthday yako muthenya wa Christmas na muthenya wa mwaka mwero maito matatu he yake ngina kyo igwa kwera ni dinywa gaisi sia kire nywa murati na nywa ki dinywa gaisi nywa kare makari ya ganywa ki au mudo na tumifago toke ngina kyo akura hi ni ando hagusia thigara ke gusia fangi ando hagusia kina ke gusia kina ando hakina wakora mudo uyu ri ena selection ya tumaudo turiekaga hi yekaga ena ugwati wa mudo toyo wa kugusia na kunywa ni ndo wa occasions all right goma no goma ola ngegihe marito yego daimono no daimono to do at the end of the day goma yada kuigirio kiongo yakurari yakuheritwa location yakushoka yakurari itwa ni kamuratina makari yakuheritwa ni dinywa icio cia wana nyuaga ici inena nene ri ukigira icio ginya nini ri ndukemenya nini jimanitie na ndo all levels ole bosi ni kugatiri na ndo athomu na ndo atongu neguo taru mwatha ni arade ithirie muthenyo last week but one last mania na mudu unite ndege inya no la ni shi shita ole bosi ni una ke yo geda ku muthoma mudu ari ku ni ndege inya ari akara wa hana ati akara ga aragi ati ruri ni jimaniti na mudu muthomu fea ikoma na maniuru no mudu ucio ndungimuruta makari ni no wanjiriirie na occasionally
rusha masamu kahora December gagari hidi ya badi de occasionally liwe occasionally liwe kamuli kiriria ginyarido liwe ya kwela mudu lagi kara ginyara ina ina nani mudu utagiru utagisiri ya no oge wetero ii kule ofisiri ya li na unumariye na mu oge wetero niwe osio dugi tekieto dulu ginyara diaro ya aina ina geo moko no ajiri ili na occasionally kuhu goma normally tuwa ekora weshe jageti yo na masizon sa dinise baga ipuro agadi nywa ya kira viki kia wana agadi dewa haha utiri roho shio ni roho negua nega bisho nega nega na iwe tawaruga ni mudu wa occasionally amenireo na ake no atu ike addicted mudu wa addicted le niwe deda tutaidhia tuwe mudu yu uli no tana mutaidhia le tuwaba tumuire mogu wati maria magisho ugeri ni kilo itago dawa shia kulefia hihi dawa shia kulefia shi ino wati uli kone kule johi ni kule fagi ni kule dawa shi mare edhesa kokeini na idu yege ya magisho itaka uga na isikahe omare tuwa magimono makari ya laiwe ginya mudu ranyu omuze wakatora na omu mwelimu gima na watu maayore nyu watu hiyo wakatora wanyu waka mudu anastana li horo wa ule toge mutaidhi ya li ni mogu wati mareko bisho pagi shamani ya namu wabere wakame niyo mudu circulation of blood niyo mudu ni udawa oyo dekaa nisha nga ama nisho wawe kuitaga kokeini kokeini kanga kaobura kaya ulurashi ita yo the radio wakame ini ni radio miki haini negua li uli resort ili uwe kule ya hidi yushia mwede ya bafulani resort ya hodhi uwira kwa ino wale adho kwa maithia hana itameni do leo nao dawali ina kulege dhia kala kamene yore dhia brain brain ine leo brain ino wale niyo modo ukona ni aje kutuwekana damage ya brain lili gino iwa kiyowe kirale holo kira tuweka addiction na watuweka addicted kumani na hutu heri addicted ni tatu kiyoke haa hari ri hago turanega na kiabu tukakinege na muranga tukakinege na warufaga ona tukakinege na thika tukibona na Nairobi turanega na niki tondu mundu uyu ri ni anywa kiri anywa athi hari akwenda kugia mwanani kwa nini ro ni drugs kutakiri na hinya niki mundu niki metha yandikitwo wega TV kana niki unyamu yandikitwo rito ria Fanta no ni na Fanta thini riu Fanta yaku ri ni mundu na ni wirathi kunino ni dawa ici ni mundu ucio nageria kumuku niko ndirakwira atiriri nginya mundu munene angirekereria one na githomo kihana ati erekereria yaingira mikiha mundu ucio thia na levels yake kona na tuka kindu useless na kindu gitangiendeka nginya ni bururi kugu there is damage of brain brain ya ni kidi ni damenyaga brain nikona mudu ucio ginya kina ina na ni damenyaga guko wociari ri gukora ri gutina generation turatiga rucio koguo ri na nikio hindi cio the thing wa politics alo magitha maire uhoro wa siasa ri mera gwa ndo ara maraciara na muno ri matwarire ikena matwarire ikena aya ni baingi gutukira ikuita ijohi na macibu meru matika korome serious nigetha ndo aya manywe meri gwo na hidio meri gitu ri na ithu na atumia itu ikuria itanda ini twi na atumia itu hidio na nao meba makinywa ari angi me kuria maranywira laki na ikeno na ithu turi atumia ini tukirehe na kurehe riri ngiri twaje na kura ri kura ni namba ri murore hawe mugikuyu witurore hau ina ndi yake ni muthuri murata wakwa ara ngire no ende tunane nake nundu wa initiative ra dina ya sauti mashinani arauga we ri mwana mundu kumutwarira mwana hawe ri hago ngiri thathatu ko gucu ni muthuri ugwitwo honara bukangata na gavana wa Murang'a ya muthuri da kundu ara tuona ni ndeto cio ndiragithi ngiciaragiriria muno ngiuga gikuyu gitu twaga kwirora twakorwo twikamwitagwo ta kamukia ka mwico nagwo twikamutingoe tukine maundu tukeroragira na mbinwiri iragithondekwo haha no ya haria hagukinywa muno na tumaundu tuu nigetha turiganirwo ni mwena uyu na ware mwena uria ungi na nigukiaria na thimo no itanda muno
Ri kuoguo na kuoguo na kunywa muno ri gitu after 18 years ri mena ifadi ifadi si warora ri mugikuru lakiri na ciana ithatu we lakiri na ciana mugwaja na ni amagi thima kihikio na atumia mugwaja ri shoka ku mugwaja ku plus ciana mugwaja mugwaja shiroka 52 na haka mugikuru na haka mudu mugikuru uyu ena idano mfaka na mami na ciana ithatu mugi hari ya kushagorana ii mutiga ushagorana kula nena ba uga kugushia nda ike igahandu ruri wakora tiriri ni bururini wagithire umukiuga ni ninywe ni bururi ane guo no ithukie meciria ma mudu na mwiciriria wake na no ithukie ginya uhoro wegemenye na nyungu yo ciaria mudu macio mothe na mwiretu nyungu yo ciari kana ginya nyungu yo ciari ni ndu wa nda ya mudu rume kinya mudurume na mutumia kugu tumenyerere muno makiria ndo ria maranywa dawa aya mudurume na thiraga hinya wake wa wa udurume ndo bishop ri ria tumere ria tungi mateithia no tana mere ria tuku mateithia ri tarekire tura ni atiriri tondu uteithia mudu ni komba kumenya uyu ni arahuthira tukomba kumenya ati mudu ni arahuthira tondu ni ukara ri andu mahuthagira mehithite handana na mudu kugucagia thigara mwacamania nake akamiguithia na ri umenye kwina ciana turarera rengi wina kana ni kagucagia fangi ye form 2 ye form 3 no ni karehitha ni ki gutuma umenye mwana we kana science ile cingituma umenye mwana we ni acenjetie mwana we ni aragucia fangi mwana we ni aranywa njohi ona utuika ni arehitha ni ki muciari angirora ni getha muthare tene tutanakinya handu ya addiction wa bereri twina thina na thina wa twina guori aciari they are so much busy busy na ne matigire muciari mwarimu magitigira mwana mwarimu na riu akora atara in the name ya gwetha ni gwetha ni gwetha ni gwetha akaga ihinda no muciari ni gwenda arore kindu kimwe mwana ndungirigwo niwe kuma 0 to 8 then ugwabate hetu maundu ekaga wakwa ndareka niguo ile kwa handu ya mutumaga kahiuha ukona ni are ni agucia kumutigire kawira wakora karuta wote ne riu tikarute tuntu saini na riu ni ngino ikarokiraga nguo ciake nguo ciake ni mahitha bagi ni ndetu tukuini bedroom yake ri mera gikao kimeroraga kimithia goguo ikaraga okamu kathimani uruini make uguo kanuini ukuiga tumuruki ndungirigwo ni tusaini miario ukuigwa rara getigwa raria ni ona ni aregucie maunduini ni teta kaona ma kau manga kaingirite gatarari ho yathia guko kona ginya mukiona tv okaga shedia channel akamwira ina ni bo riu wakora riu ri ndari na itio yae nacio akuta kumwira mam au dadi nataka ku change peke mali ura kwa message jetie jaramu na tondo iguru ema hai hiyo ni sign tige to ma menye huyu ni asejetie nigua yes riu ri ne kuri na waya na umukite matu ka ginya point ya addiction mudu turagwa ni ara ina ina rucine mudu tara hota ginya lela bagari da huraga ngu da menyaga kana riu mwana uyu nake ri kana muthuri uyu ri kairitu gaka ri kamwana gaka ri Bishop adoya nao magere addiction ile nao madharo magitaidwa ti aligo kinya addiction mudu cio ni ruo he muciari na ni ruo he community na ni ruo he adwa wedi wega to he level ginya tangi hota iguteithia mudu cio ndanageria nie no rujire ya ni ngihota kwira andu mudu aligo kinya level ya addiction niguo ni atwaro kuria matwarawo makahu ndehe dawa matheca gukuria rehabilitation center rehabilitation center na rĩu dawa ĩyo rĩ akiuma kũu nĩ umaga e mũndũ ũngĩ no angĩrekererio gũkũ mũtaa-inĩ gũtingĩkorwo gwĩ kwega tondũ rĩvo ya kinya ti rĩvo ya kwĩrwo ti rĩvo ya gũtwarwo tondũ ona hakiri ciake itiraruta wĩra tondũ angĩkũri angĩrison ũikare thĩ mũrĩ tiga kanyamũ gaka tiga gatira gũtwara wega nĩ akĩrĩte rĩu hau ha reasoning ĩyo arenda rĩu kũrĩ sonerwo neguo na njĩra ya gũtwarwo handũ aikario na itiruta guo mũthenya ũmwe atero ndũ kũmũhingĩrwo handũ nĩ egũkua no nginya atwarwo kahora njiguo meragwo atĩ ũkũ ũranyua ngirathi ithatũ ũkanyua igĩrĩ ũndũ ũcio rĩu kũu nĩ kuma angĩteithĩkĩra rĩu acoka raini rĩ agĩcoke akĩonio wendo na akĩonio mũtungatĩri rĩu atĩ mũtungatĩri ũkũhota gũkĩmwaragĩria no rĩu matanakinya kũu nĩho hega tondũ tũhĩte
itana kila ruwe neguwa tuwalithio kahoro itana kinya dictionary utaithiririe guku na kugoto na thirikari itaithaniri na institution ile shihoya shika maudu masio taruta itaithwiri ruwe nijiraga andu tugota kuona rehabilitation choke tuone hado tuna counseling center enu doa beu ni oifata inu jithi iheme yake kinyaga riu ukona beu jithi ni orucio ni ayu ni kurorwo muno muno iyo ni ayu ni kumurikwo na tiru tigaru topic to kiuma nayo ri na modu reka goleta go kazi mitaani koro kazi mitaani ya shoka ri no tuma no tuni ni jire emo ya ku reduce dawa ina stress ikomo da makia kinyirwo eru ne bisiri ne haga ihida ri amigucirie inome ya ido ndira kwa tukiona tumari di mayo bisho talk tuongea tu lakini kwa ido aya tukirekia ri turona ndo ari ingina umara akoro makinywa ndawa ici ri ne umara ingirie na kindu gitagwo crime bishop tukirekia ri tatara beu jithe amara ingirie na crime ndonie mohoro ini muthenya ira gukwaga tv jambe kiuga andu mara akoro ugatengerera maundu wacoka gakuona thiku igire ni ndo wakuya kindu kia mundu ni ndo gwika ati gukorwo ukiagagia andu hana hari ni undu wa ndawa na ni ukora mundu uri riaga ringi ciringi ino ni arenda gutengerera kuoya mbeca cia muciari mbeca cia toguo tuguo agakuirwo nuisance kuri community iria araikara nayo tatara mbeu njuthi uhoro gimenye na kuingirani na crime ni undu wa njohi ni undu wa ndawa cia kurebia iria ciramuonia ringi ta makoretwo riu mambatirite muno kana hihi mundu ona akorwo ndaremenya wega bishop. Okay, hao ndigira ndui. No mahata kwa ku understand thaici. Na le maka understand rucio kana mweri ucio ngiroka. Kindu the sacco what we call love wedo. Wedo head ho the he wedo. No turigirie maundu maingi muno. Ndu uhoro wa dawa ici ri gutire ya furi. Gutire ugithio neyo. Kogo ni rani ndikugurwo. Ndukire wira. Kogo resort ngiri. Ni ka ni muciari kiria hithite. Kwanje ku kuthikwetha tuciringi tu. Wai mahe muciari guthi he jirani. Na ni gutwara gwati ya sie funzo na wazazi na funzo na dunia. Riu kuruto na dunia ni gwika atia. Ni kuragwo. Ni kuhoro na mahiga tondu wathie tuikite muici ni utuingiria level ya crime tondu riri wanjiririe tondu wa wagiri na gutie dawa iri kindio furi ri ti cango ri githio heo furi irani ndi kugura ri ndukirutaga wira ri kindu ri wira ri resort ti gugithi gwetha hari ukona ciringi ino ciringi ino to iro githie kwa muciari waku kana mutu wataiga ciringi uruoe ugithire ugathi ukiambatite plus wi na dawa ugathi wirigitwo nginya ukiyora ya life ona ndiremenya tondu ru na ndura meya kuri uri ru ha na wale angiri mariona dawa na magikura na mahiga matirona na ugakwa ni moraga mundu riria uiki athari ni ru handu hena wendo ona mundu ucio mundu ta ndana cenji andu ingi muno mare ma aciari maigite ni maikia moko thirikari ya mwetha imora imoraga imarathe ucio ngathinga meya kindu kia ngenda kumia ni kiagite riu ngathi na ngo igire ya kiroho na ki na gi kumatara ngamuingira thiini ngamuonia wendo ngamwariria nginya iritu uwa mahamaka he maundu maritu muno maritu muno atangihe mundu uramutengeria na mucinga atangihe mundu uramukumania akanjira ni nyuani kina need a deep bishop da jikago nundu wondu muna gwathiri ni my father mujiari nduraga na thiri ni anirepire ndi ndera riu stress icio ni tuma akai maulu akai na di dera ona no kuno anyo ni ya wedo ni ngukwira mundu ucio gathi muteithi cio ngeka ngakinjira daddy bishop ni aciria ko moragirwo the na orogi ni brother cia papa ni getha magai mugunda ngikuo ni reke njuri na Nairobi ni tuko ma guku mitaro me ho me guku njiru ni ndo akwa ga wedo ini ni aga wedo na ndo ali brother cia ithe ni cioraga ndo othe ni mwana uyo na ithe ni akwire ani kwa yake ni amuraga oraga ndo othe ciana ciao ciothe ora niguo Nairobi ni guka kunywa na gukwira ndu mirigo riu hau ngamuona ngamukura mirigo ni kino kinywa kwa mamutaro ini akagira no ndegwire
akahede to ditumo ko tugiga na wedo we can reach them nega bishop na mala maito na ana maine kira na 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 to wetarege to na ginya riri turero ginya to dawa tu cia kurebe kwena ginya dawa cia contraceptive to muthuri wetago mongai mundu muiru ri aruga bishop we should also address the misuse of contraceptives among our girls as much as drinking has its effects on men. We need to demystify the narrative about the, that drinking leads to childlessness. Na igwisire no acokia kiuria kiu ha tuga ati andu matiragia ciana na kuhukia ruriri kuhukia ruriri kwanza mbegu iyo iyo jabe wa jira iriri ikure kundu gwitagwo Lakewood, Washington, America, Northwest. Ari guku ucio ni njega muno na yakinya nginya America yakinya nyokia wamo ngina ke akanjira direct ni njega fita bugu wa kurel bagon akanjira tuhe muno makiria mundu gwitwo Maria Munywa kwa tu hamu muno makiria na tugeithanie mundu gwitwo Kamumse nangu asante sana kuma kurega tondu mundu gwitwo Yoa jaji kuma Kasarani mundu gwitwo Mr. Hope Isaac Ribon Katambe Isaac ni my friend kuria kwa kadara Muranga kuri kwa ndu ati kuratu ikati bishop muthuri wa korena atumia mwaja dereti yonego wita tumia riri negalo siya mwaja mwaja makaria seko di date seko di date seko di date kukihane napa tolu haya na ihanya haya wewe kulu guwodo ratu na wega iniri dukina mutara niwe haa ukiona gita tumaudu so now nabaya kwa ne 0722 374 632 to dota kwa ukona hii dali gino dua second sio da heo yoke ile gremo ni 0722 374 632 tusema na hiyo ha ha wega dina modu igere no se kodi da tiri kuga na jari yo no bigira tiri tiri no ke irole le ruito nego to do uchaguzi ni naba asante to mari ba si pu ni naba to we to le gine ga sia mwenye mwana makeria bishop na we tikira ukakorania na wega tv ndi mu mwana makeria na ko ina hida le asante sana hauno to gutirira muthenya wa umuthe tugacemania muthenya wa rucio thini wa tafalire giteno ari kiuma ngoine muthenya wa rucio ukire wa thursday nego tbt kwa tuwe kuhengana ujega muno makiria tu games tulia tuwala kaguhede yo wakaroge kuwira muthenya wa rushio kuligana na producer ya keji na kifagete maudu muthenya wa rushio muthenya wa rushio na utu wakao tukehutia kiulia kitu wakao tukehulia muthenya wa muthe kihoro wa contraceptive horo wa gonoria dhino idhali tulia keri uku wa ikarawe tuned shulisho shio the stana shokio muthenya wa muthe muthenya wa rushio na utu wadhi na abere na chotodo uku kwa ega tv negituge kia rurele nijitawa kama wakideji na utu dhena yenake dhino watafarele no etago PM wabare ya wa mera mwarekeri witu muthenya wa umuthe ni muthuri ugwitwo Peter wanyina wa Fita ahoria kwa bisha muthenya wa umuthe ni muthuri ugwitwo Dickens nyarari ugwitwo wa Ngari wa Nganga na ndona ni makorwo makiibaibiririo ni nyarari etagwo Flo rio tuthondekagira graphics etagwo Shem ni ngatho cia mwanya muno makaria tu Shemu ni muthenya wa rucio otidie mwago goodbye thank you Roadshow ti roadshow, otare na gari ya kinyaneiri ikero.